Mũrimũ wa kansa nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩtatũ ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũraga andũ arĩa aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, no ũgatiga bamĩrĩ nyingĩ igĩtangĩka kumana na thogora wa igũrũ wa kũũrigita. Gũkorwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta kũrĩ na ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 4.6 ciyĩtwo nĩ ũndũ wamũkĩrĩtwo na ũritũ mũnene nĩ kanjũ ya magavana ĩrĩa yugĩte nĩ ihinda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yethe njĩra cia ũrĩa ĩngĩrũmĩrĩra ndawa iria ciothe irahũthĩrwo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. People in ICU have been denied their medicine and counterfeit medicine given to them in this premier hospital in the Republic of Kenya. Ũici ũyũ marauga nĩ ũtigĩte arwaru aingĩ magĩtangĩka kuona ndawa ici macokaga kwenderio na thogora wa igũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũrahotomio na mĩhang'o ya thirikari ya kũgeria kũhũthĩria arwaru a mũrimũ ũyũ mũrigo mũnene ũrĩa makoragwo naguo. These reports are suggestive of well-orchestrated efforts to deny Kenyan citizens their realization of right to health, primarily by people entrusted the duty to care for these patients. These incidences are unfortunate and most disheartening. Kiumia kĩhĩtũku aruti wĩra atandatũ a thibitarĩ wa Kenyatta nĩ makinyirio igoti-inĩ magĩkuruhanio na ũici ũyũ. Rĩtana rĩa ũthuthuria bara nginya wĩkwo gũtigĩrĩra ona angĩ arĩa kũratuĩka nĩ a ngathĩ cia igũrũ na arĩa nĩo marekwo mabangaga njama ĩno methanwo nao na mahingũrĩrwo thitango. To ensure that there is no conflict of interest of those who manage the cancer unit at the Kenyatta National Hospital and private facilities, since it has been reported that the stolen drugs are taken to one such facility owned by a senior official at the Kenyatta National Hospital Cancer Unit. And at this point, we ask the government to ensure that we, working together with KEMSA, that we no longer have drug stockouts going on in our public hospitals, particularly at KNH. I think the issue here is that the systems at KNH do require some sort of audit. Kwagĩrithia motungata kũrĩ arwaru a kansa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, thirikari nĩ yũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na atungati a arwaru, marigĩtarĩ a kũigana ona macini cia kĩrĩu cia gũthondeka mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.